Rĩu kĩrĩrĩmbĩ gĩtigũtuĩka nullified. Rĩu maũndũ nĩ mega, nĩ twarĩkia maũndũ ma wonjoria, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩngĩ rĩ, reke nĩ nyendaga gũikara ngĩkwĩraga atongoria aitũ marauga atĩ haha na harĩa. Reke twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa mũtongoria wa NASA ekugaga kũrĩa mwena wa Kawangware, Dagoretti North, na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president ekugaga. Nĩ ma na interview na CNN na Al Jazeera. Reke tũigue ũrĩa mekuga, tũcoke tũcokererie. Jubilee wamefanya yao yote juzi, tarehe 26 walifanya yao, ilikuwa Uhuru anashindana na Kenyatta. Uhuru anashindana na Kenyatta. Na baada ya hiyo kipindi namna hii, baada ya wao kutangaza, manake ilikuwa ni mtu mmoja mmoja alikuwa anacheza. Kama timu inacheza timu moja, naenda tu pale kwenye goli na piga bao moja, alafu napiga, sio? Mbona ilikuwa siku 3 kabla hawajatoa matokeo? Maana yake sasa Uhuru anashindana na ile ingine inaitwa turnout. Uhuru anashindana na turnout. Turnout ni 3,500,000. Uhuru tayari amefika 7,000,000, si laki ngapi? Anashindana na turnout. Sio? The correct statistic is when all the candidates were there on the 8th of August, 15 million Kenyans voted. In this election, 7.6 million Kenyans voted. Those who did not vote were asked to boycott the election by the opposition. It is a choice that citizens make. In Kenya, it is not mandatory for anybody to vote. It is a choice that you make. You choose to vote or you choose not to vote. What we are against is Mr. Odinga's use of militia and violence to stop citizens from exercising their democratic constitutional right. And he succeeded in a very small section of Kenya. That is only 9% of Kenya. He managed to stop citizens from voting. One kini nĩ gũkorwo ngĩkũria kĩũria kĩa rĩrĩ, watho ũrauga atĩ ũhoro wa turnout? Ndona ona gũkũ gwa Twitter na Facebook andũ marauga atĩrĩrĩ, andũ mangĩaga kwĩyumĩria kwa wĩingĩ rĩ, no matũme gĩthurano gĩkĩgĩe na kĩagago. Mũtungatĩri Njaũ, ndona mũtongoria wa NASA akĩaria kanitha-inĩ, na atongoria a Jubilee onao nĩ nguonete makĩaria kanitha-inĩ, na o kũrĩa mũndũ arathiĩ kanitha, atungatĩri a kanitha ũcio mena mũrũgamo tofauti. Ngakĩona ta gĩthurano gĩkĩ kĩgayũkanĩtie nginya atongoria a kanitha, koguo rĩu kũrĩa hihi andũ mangĩkĩũrĩra gũgĩcaria kĩhonia, koguo no korwo nĩkuo kũgayũkanĩte makĩria. Ngwĩciria ta kanitha rĩ, mũsimamo wa kanitha rĩ, ũkore wendagĩrwo ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ Jesũ okire gũcokanĩrĩria andũ, na thĩinĩ wa kanitha nĩguo tũtoragia makabira. No rĩu gĩthurano gĩa Kenya rĩ, nĩ gĩakinyire handũ gĩkĩgayania andũ, na nĩ gũkwĩra nĩkĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa ma ũmũthĩ ũrĩa mekĩraga kora ta ĩno yakwa, angĩ matithiĩte magathoma, kwa hivyo mekaga kũringana na ũrĩa marerwo nĩ atongoria ao, na angĩ nĩ matuĩkaga influence tondũ marenda gũkorwo hakuhĩ na atongoria, makaga kĩndũ gĩtagwo principles. No ũngĩkorwo wĩna principles ciaku rĩ, cirũgamĩrĩire thĩinĩ wa Bibilia rĩ, na ũkarũgamĩrĩra ũma rĩ, ũmũthĩ ũyũ Uhuru angĩũka kanitha-inĩ gwakwa kana Raila oke kanitha-inĩ gwakwa, ndingĩcenjia mũsimamo wakwa. Ngũmera ũrĩa Ngai arauga, ngũmera ũrĩa meciria ma Kristo marĩ. Noguo nĩguo makanitha mothe mangĩenderwo gũkorwo. Tũrĩa makanitha twagayũkana, ta rĩu Rwanda rĩ, kũrĩa gũkũgwetetwo rĩ, na niĩ ndanathiĩ Rwanda rĩ, hĩndĩ ndarĩ director wa Global Peace Initiative in charge of the whole of Africa, na nĩ thiĩte mabũrũri macio mothe makoretwo na thĩna. Thĩna ũrĩa ndakoraga mũnene nĩ kũrĩa makanitha magayũkanĩte, no kũrĩa makanitha makoragwo marĩ ũrũmwe nĩ magiragĩrĩria mbara, makagirĩrĩria waganu ta ũrĩa professor ekugaga, nĩ mathiaga makahũra press conference. Na makera andũ aya atongoria tũrĩ acirika kanitha wao rĩ mũtigũtwara bũrũri na njĩra ĩyo. Bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrenda thayũ, nĩ ũrenda stability, nĩ tũrenda gũthiĩ hamwe. No rĩu ũngĩona handũ harĩa ahunjia marathiĩ kũrũgama na andũ ao atĩ nĩguo monanie sympathy kana nĩguo metĩkĩrĩke, tondũ ta rĩu rĩ kĩama kĩrĩa tũkoragwo nakĩo rĩ kĩrĩ na ahunjia othe. Niĩ ndareta tũgeta ahunjia tũkamera atĩrĩrĩ, arĩriai andũ anyu, arĩriai itongoria anyu, matige kwaria mĩario fulani. Makauga tũngĩthiĩ twĩke ũguo rĩ andũ magoka gũcina makanitha maitũ. Nĩwona tondũ matiarĩrie nginya acirika ao. Mũtungatĩri, ũraria ũhoro wa ũrĩa hihi ũngĩ confirm andũ aingĩ ũrĩa maugaga, na hihi professor tondũ nĩ akĩũĩ maũndũ ma gĩũteti no akwĩre. Andũ makoragwo makiuga atĩ nĩ ta kanitha wateire mũgambo waguo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na gũteithĩrĩria gũtongoria bũrũri thĩinĩ wa kũgera gabara karĩa kega. Na nguhe mũhiano, ta rĩu ũmũthĩ kũrĩa gwitũ kanitha Father Michael Ndicũ egũtũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ Kenya ĩrĩ na akristiano aingĩ no andũ nĩ mamenaine mũno especially gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano. Ũũ kuga nĩ ekwĩtaga Ukristo wa kujipodoa, nĩ Ukristo wa kwĩhaka makeup. Ndĩrĩga reke njuge atĩrĩrĩ, kanitha ndũtete mwerekeo, nĩ andũ individual people nĩo mekĩte ũguo. No rĩu nomenya andũ makĩripotwo tondũ mũndũ aona mũndũ na kora ekwa nĩ kanitha. No ũngĩrora the majority of the church tũkoretwo tũkĩaria ruga ĩmwe, ona mahoya tũkĩhoya tũhoyaga tũrĩ andũ amwe. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ kũrĩ individuals o thĩinĩ wa society rĩ nĩgũkorwo na individuals mendaga kũrũgama na mauge maũndũ mao, na tondũ we are in a democracy ndũngĩgirĩrĩria mũndũ kuga ũrĩa arauga. No kanitha, mũgambo wa kanitha, tondũ ona pastorate ĩrĩa twandĩkĩire makanitha mothe Kenya ng'ima rĩ twamerire atĩrĩrĩ, watua kũrũgama aria ũhoro wa gũcokanĩrĩria andũ, aria ũhoro wa thayũ, aria ũhoro wa mahoya. Na mwathiĩ mwonana na atongoria rĩ mũkamera marũgama harĩa mbere makaria, na mangĩaria contrary mwĩtei kana mũthiĩ mũmuone, tondũ nĩ moka magatwĩra tũmahoere rĩ, hĩndĩ ĩyo maroka kũhoya mahoya rĩ ndũmwĩre ũrĩa ũraugire nĩ ũraugire ũru. Professor, gĩthagathago gĩa gĩũteti ta gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, hihi kĩage gũkorwo onakorwo tuge tondũ result nĩ gũgĩtangathwo na President Uhuru Kenyatta nĩ egũtangathwo nĩ agĩcindĩte rĩ, harĩ risk, harĩ thĩna o wothe angĩkorwo naguo gũtongoria bũrũri rĩrĩa gĩcigo kĩnene kana kĩmwe gĩa bũrũri kĩraugua gĩtiraiganĩra na ũtongoria wake, ĩrĩa mareta legitimacy, ndaretĩkĩrĩka na gĩcigo kĩnene tuge ta andũ ta milioni 12 arĩa matagĩikĩtie kura, onakorwo ti othe a mwena wa NASA rĩ, no uge wĩna ũigĩrĩrĩki ũgĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri angĩkorwo ndũnacagũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩkithĩtie ũhoro ũcio wa legitimacy kwanja nĩ ũrahĩtia. Nĩ ũkuga atĩ milioni 12 ũcio nĩ mahĩtia, tondũ ti ikũmi na kĩ na igĩrĩ. Ngũtarĩria. Tarĩria professor. Gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, andũ arĩa maikirie kura rĩ nĩ milioni 15, twambĩrĩrie hau. Ĩtiguo andũ arĩa maragiririo nĩ kũhũrwo rĩ na kũmakio rĩ nĩ hakuhĩ milioni 2. Akorwo nĩ tũkũhota gũtara mathabu wega, nĩ hakuhĩ milioni cigana? Icio nĩ gĩcunjĩ nĩ kaunti ta inya ũguo, inya ũguo, na kũndũ kũngĩ ũguo tuge tu ũguo. Ũcio wambe weherie ũcio ũtigwo na milioni 13. Rĩrĩa andũ milioni hakuhĩ 8 mekwĩyumĩria rĩ, ona makĩmakagio rĩ na makĩhũragwo rĩ, ndigwĩciria hena kĩũria kena nganja atĩ andũ nĩ marathuranire makĩendaga. Mũndũ ũroria ũhoro wa legitimacy rĩ nĩ ũrĩa ũraruta mbara, nĩ arĩa mathire kũrehe ngahĩha na macoka makanyitwo mbaru nĩ athũngũ arĩa mamaheaga mbia cia gwĩka ũguo. Na ĩgeka atĩa? Ndigwĩciria haha rekondi ya mũthũngũ ũmwe akĩgeria kuga we kĩ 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 wathikĩria waruta icio kũ nderirwo nĩ Raila nĩ namba icio ũkona rĩu kweri rĩ twambe twĩcirie ũhoro wa namba icio tũtanacicokera rĩ twĩcirie ũhoro wacio. Andũ hakuhĩ milioni 8 ona kwĩna mathĩna macio na maũru macio nĩ marumĩrire. Professor na macokai Professor ndanathiĩ mũno tũrũmĩre watho. Ndĩrenda gũcokia kĩũria-inĩ gĩakwa. Kũrĩ na mabũrũri mekĩte ithurano na tuge atongoria a mũng'ethanĩro makeyeheria, koguo makauma mũbira ũcio legitimacy. Nita ndaheire mũndũ gwĩtwo Ndegwa example ĩyo. Ta rĩu timu ya Manchester United ĩgĩkorwo ĩgũthaka na timu ya Arsenal rĩ, timu ĩmwe yeherie macoke maige megũthaka na Karori Thunderstorm ya gwitũ Banana rĩ, na githĩ andũ matikuga mũbira ũcio ndũrarĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire? Nĩwarehe ũhoro wa mũbira. Kũngĩkorwo mũbira nĩ ũharĩirio wega rĩ, na maũndũ mothe ma kĩmũbira makarũmĩrĩrwo rĩ, we timu yaku ĩrĩa ĩgũka rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kĩharo nĩwe ũheagwo mũbira ũcio akĩigua nĩ ahotana orohagia maũndũ macio guo agĩrĩirwo tũkũmĩra mũhano ũcio ũcio wagire gũka rĩ, ona andũ arĩa andũ a good boxing mũngĩthiĩ harĩa ũguo kuga ng'anie haha na ng'anie agĩrĩirwo gũkorwo haha, ng'anie atuĩke nĩ arwara kana nĩ etigĩra kana nĩ eka atĩa, ndanoka. Ũcio wĩ hau kĩharo rĩ, kũringana na mũtaratara nderagwo atĩ ndanahotana atĩ tondũ ũrĩa ũngĩ nĩetigĩria gũka. Eragwo ũyũ wũkire kũringana na watho rĩ, no aneo gĩkombe nĩwe tondũ nĩo nĩ legitimate. Na haha ũguo ndĩkie ngiuga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu kĩa legitimacy rĩ nĩ njama ya gũthũkia bũrũri. Nĩ tuge ũguo kwĩ mabũrũri mangĩ turnout ĩkoragwo ĩ thĩ mũno, ona baranja macio gĩthurano hĩndĩ na gatana tukarare kanini muno mũndũ ũrĩtie kai legitimacy ya gĩthurano ndĩteanagwo nĩ turnout. Rĩu rĩ one nĩkĩ nĩ turnout nĩ kwarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire kana gũtiarũmĩrĩirwo, na igoti no rĩo rĩngiũka ĩhĩ kĩndũ ta kĩu ũguo, koguo nĩ legitimate. Utanoka ngwenda gũkomania karũkũ kau ngomania ngomania karũkũ kau ga Professor njuge atĩrĩrĩ, na nĩndaigua mũndũ agĩtwo Raila Odinga akĩaria ũhoro ũcio wa turnout. In the both in the constitution na election act gũtirĩ vandũ ĩrauga mũndũ nĩ andũ megana magĩrĩirwo nĩ kumĩra mathiĩ magaikie kura. Koguo turnout ti ĩheanaga legitimacy thĩinĩ wa kĩthurano. Turnout ũrĩa ĩkaga thĩinĩ wa political environment nĩ kuonania popularity ya a certain candidate. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩratinda ngĩũria ciũria cia Mombatha. Mombatha nĩ ta andũ ta 8,000 maramĩria gũikia kura kana 10. Ndĩratinda ngĩaria ũhoro wa Nyanza nĩ ta andũ ta sorry Western nĩ ta andũ ta 20,000 maraumĩrire. Ndĩratinda ngĩaria ũhoro wa Kajiado. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio nĩ maheirwo opportunity ya gũthiĩ gũikia kura makiuga tũtikwenda gwĩka atĩa. No kũrĩa polling stations itanaikinya. Na nĩkuo waiguire mũndũ agwĩtwo Chebukati akĩndana kĩathĩ kĩa akĩrarire kĩathĩ gĩa Saturday. Constitution itũ na rules citũ cia regulations cia na Election Act itiganite a situation whereby an election can be cancelled. Itiganite a situation whereby an election can be adjourned. No ituke postpone. Na nikiwa igure mundu agwitwo Chebukati agikirarĩria kĩa Saturday. Ndienda kiuga atĩrĩrĩ, agĩtũba reason ũrĩa kũbota ku iron out kana ũrĩa kũbota ku balance kole yake andũ makarumĩra gũikia kura Saturday na ũrĩa mategũikia kura. Two, mũririkane atĩ kĩthurano gĩkĩ declaration President Uhuru Kenyatta a declare the winner nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati. That is not the end of the day. Kũrona na mũndũ ũngĩ atũcũthĩrĩirie na nĩ augire atĩrĩrĩ, kĩthurano gĩkĩ no nginya gĩkwe kũringana na mũtaratara wa watho ũrĩa ugĩte, na mũngĩkaga gwĩka ũrĩa katiba kaugĩte na ũrĩa wa Election Act yugĩte, ndingĩkareterwo cira ta ũcio rĩngĩ no ngeka atĩa? No ngaũkanja. Tũrenda kũgĩa na fertile ground nĩkĩ? Ũngĩkenda ngũkũ ĩkomongere matumbĩ rĩ, mũndũ agĩaga matumbĩ arĩa mareketio mwaka mũthiru, abeanaga matumbĩ arĩa marekua that week nĩ matumbĩ kĩ? Matumbĩ marĩa fertile. So the inability ya polling station ya constituencies 25 kwaga gũikia kura is a fertile ground ya nullification under article 140 ya gatiba. Ndingiuga atĩrĩrĩ, Chebukati ndageretie akaremwa, ti mũgeriu akaremwa, tondũ akĩrarĩria kĩathĩ kĩa Saturday nĩamenyaga ũrĩa ageka, koguo nĩagerie juu chini a make sure mundu nĩ abe opportunity to kũrĩa marabĩrwo na kũrĩa Mombatha na kũrĩa kũngĩ mara thĩinĩ wa stronghold cia kĩũngano kĩa NASA oye nĩ mararega kũthithikia kura, no polling stations cia Kĩrĩthingũre na polling materials were there. Let him do all what is within his means to make sure polling boxes nĩ ciatwarwo kũu, materials nĩ ciatwarwo kũu, andũ marege gũikia kura. Na nĩkĩo ngwenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Njenga, Conflict-inĩ rĩ, kana gĩthagathago-inĩ kana ngucanio rĩ, no ũhote kuona ndĩrathiĩ ndahota gwĩka ũndũ ũgũtumũra ngũĩ makĩria. Nĩ ũronire material cia gĩthurano igĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti icio inya na gũkagĩa na mbara mũno mũno makĩria. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo IEBC nĩ ĩkũ-insist gũtwara material icio gĩthurano gĩkwo toguo wakiri arauga rĩ, ndũkuona ta arĩ gũtumũra ngũĩ makĩria, as in gwĩka ũndũ ũgũtũma ũtumũre ngũĩ makĩria? Reke njuge already ngũĩ rĩ nĩ yonekete na harĩa ĩkinyĩte. Ũhoro wa kuga atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte ngana andũ erĩ magakua ti ũhoro wa social media, nĩ ũhoro ũrĩ ho. Koguo twĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa tugaga atĩ ngũĩ rĩ already ĩho, na in peace and conflict nĩ twagĩrĩire kuona mbere tukona atĩrĩrĩ atĩ twakinya ikinya rĩrĩ rĩ, handũ haha hahota kũmomoka na kwahota kũgĩa na ngucanio na kwahota kũgĩa na haro. Na niĩ ingĩenda kwĩra Chebukati ũũ, kwĩna mĩhuhu mĩingĩ ya commissioners ũrĩa magayũkanĩte, na no njĩre kuga atĩrĩrĩ, haikorwo katiba ĩrauga atĩ andũ othe no mũhaka in conflict management actually, haikorwo no haikorwo tũrenda kwaria ũhoro wa peace, no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ the legal technical otoguo tũkugaga. No na nĩ njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩremwo ta rĩu kaunti ici ciothe citwarĩirwo kura rĩ, kura box ciothe nĩ ndware na kila kitu, na nĩ tũrona nginya kũrĩa amwe maracioya magathiĩ makahũra nacio nguo gana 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 tukamona kibikibi-inĩ. Ĩyo nĩ social media, no we are relying that because it's in the public domain. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, ingĩhoya atĩ after, tondũ Chebukati ahota kũrĩkia ũhoro ũcio ũmũthĩ kana rũciũ, before 31st to make sure ya kwamba nĩ twageria ithuĩ ta nyũmba ya Mũmbi na arĩa othe a Jubilee, to make sure atĩ gũtirĩ other technicality ĩrĩa ĩgũka tũigue atĩ 7.5 million votes ningĩ nĩ cianyua maĩ. Na that is actually one of the way of managing conflict, atĩ nĩkĩ rĩu harĩa tũkinyĩte kuga atĩrĩrĩ atĩ tũrorete mũico wa ihenya, na ihenya-inĩ rĩrĩ rĩ kwĩna amwe marauga atĩ ona warĩkia ta rĩu ũguo twaigua atĩ iyo ti social media atĩ arathurana, I mean, Uhuru na Kenyatta nĩo maracagũranaga. You know, that is not also good because kũrarĩ na andũ angĩ anana, nĩ mũgwanja nĩ atandatũ acio meko. Na rĩu rĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ niĩ ndirĩ ho, acio angĩ othe rĩ gũtirĩ gĩthurano kĩrekĩkire. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa amani, Ngai ekuo, kwĩ Ngai matu-inĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mothe megũthiĩ maritũhe, tondũ rĩrĩ kwĩ arĩa makuĩte, kwĩ arĩa maruzĩte ciana ciao, kwĩ business, kwĩ andũ business matagacoka harĩa marĩ, kwĩ supermarket njine, Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ arona. Wakiri, nĩ nyendaga gũikaragio tukĩroraga ona arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa social media maroria atĩ nĩgetha matigakĩnalify kĩrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa social media. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩtagwo Nũngari wa Mũcai aranjĩra baba wao nĩ akwĩroreire mũno, na kĩna Daniel Gĩkonyo aranjĩra ta njũrĩria wakiri atĩrĩrĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro kwĩra andũ matikaumĩre gũikia kura rĩ, ti kuna watho? Kenjuge atĩrĩrĩ, ngwenda gũtwara andũ na ũnjĩkire just 2 minutes kana 3 minutes ndware andũ thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo Uganda. Nĩ njũĩ mũndũ pengine professor ona andũ athuri arĩa moĩ. Mũkũhe ndagĩka ĩmwe. In 1966 nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwa the 1966 constitution yarekĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Milton Obote rĩrĩa obathũire mũndũ wĩtagwa Edward Kabaka Mutesa. Akĩreta akĩobathũrwo constitution yetagwa 1962 constitution, akĩreta katiba getagwa 1966 constitution. Wakija na mũndũ arĩ commissioner wa prisoners etagwa atĩrĩrĩ Inspector Matovu. Inspector Matovu nĩ anyitirwo agĩtwarwo igoti akĩdetainwa under the new constitution. Ũhoro ũcio nĩ wathire thĩinĩ wa constitutional court na thĩinĩ wa 1966 East Africa Law Reports ũngĩthiĩ nĩũkuona cira ũcio wau. In short, igoti nĩ rĩagire na kahinda ga kuiga atĩrĩrĩ Was Inspector Matovu legitimately detained? Nĩ arĩagĩrwo nĩ kuohwo na gatiba ka 1966 na nĩ kuovathirwo gatiba ka overthirwo 1966 nĩ Obote. Ndĩrenda kũreta concept ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho, the Kelsenian pure theory of law. Kelsenian pure theory of law yugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthĩ gatiba kaugĩte wagĩrĩirwo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩthurano o mweri 26 kana within 60 days, mũndũ ũngĩ oke overthrow that constitution, angĩkorwo nĩ egũtuĩka successful thĩinĩ wa revolution yake ya overthrow that constitution, he becomes the legitimate leader. But if he fails to overthrow that legal order, it becomes treasonable. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, the Kelsenian pure theory of law yugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩ overthrow constitution na ũtuĩke successful ya overthrow that constitution, we wa overthrow constitution icio gũtuĩka the legitimate government. No ũngĩremwo nĩ kũ overthrow that constitution, ũgũtuĩka tried for treason. What Raila Odinga has done is that he has attempted to overthrow the constitution of Kenya and he has failed. So he is trying to, na and Article 3 karauga atĩrĩrĩ, you cannot establish government in any other way other than the way of the balloting. Koguo rĩrĩa mũndũ agerie kũ overthrow the constitution na nĩ aremwa, he is liable for treason. Ndikwenda tuthiĩ direction ĩyo, ndikwenda tuthiĩ direction ĩyo mũndũ ũgwĩtwo wakiri ara introduce niĩ nĩ discussion tũgĩkorwo nayo o tũgĩthiaga na mbere. Bishop Jao, tũrathiĩ twĩnĩkĩrĩirie rĩu kiumia gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kiumia kĩrĩa ciana ciĩrĩgĩrĩire kwambĩrĩria gwĩka kĩgerio kĩao, na hihi maũndũ maya megiĩ nditimũrano ĩno tũrona ya gĩũteti rĩ, mahota gũkorwo maki affect makĩingĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩho, mĩtaratara ya igerio, mĩtaratara ya mabiacara na maũndũ ma mũthemba ũcio. Inyuĩ ta atongoria a kanitha rĩ, nĩ kĩhonia kĩrĩkũ mũrendekithia nĩgetha bũrũri ũcoke harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa barabara ya gũthiĩ na mbere? Okay, kĩhonia kĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩũria rĩ, na tũkoretwo tũkĩaria, tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre ũrĩa watho ugĩte. Andũ metĩkĩre ũrĩa watho ugĩte rĩ, maikare thĩ marie, mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na njĩra ĩno. Marore kĩndũ kĩrĩa tugaga the greater good of the nation. Tondũ ciana nĩ cireka kĩgeranio kuma rũciũ, rũciũ nĩ rehearsal next day. Atongoria marore atĩ ciana icio nĩ very important because that's the future of this country. Marore akorwo nĩ ta mũtongoria ta Raila arĩrĩrio erwo eke atĩ eke atĩa atige kwannounce mũico akorwo nĩ maũndũ ma violence atigane namo. Aha, Professor, solution nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndĩraigua andũ amwe makiuga ta gũkũ social media-inĩ hiyo angĩkorwo no ũkorwo na mĩario ya mũthemba fulani ĩngĩtũma bũrũri ũhorere, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Rĩu rĩ, tirĩ ũhoro wa mĩario, tũmĩrĩre kĩ mũtaratara. Chebukati arĩkie wĩra wake, arĩkia wĩra wake, mũndũ ũrenda gũthiĩ igoti-inĩ athiĩ igoti-inĩ. Igoti rĩtue ũrĩa rĩgũtua, rĩatua atĩ nĩ gĩcokerwo, gĩcokerwo rĩ rĩatua ũguo, rĩauga atĩ Uhuru nĩ athurwo na njĩra ya kĩhoto rĩ, ehĩtithio ehĩtithio rĩ, rĩu twambĩrĩrie kwarĩrĩria ũrĩa gũcokanĩrĩria andũ na andũ arĩa marauna watho kũrĩ honge cia bũrũri ihetwo ũhoti wa kũrũmbũyania na andũ ta acio. Rĩu honge icio rĩ, ona rĩu ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra wa kũrũmbũyania na andũ ta acio mena kĩ, mena mathĩna mao. Ndĩgua ngĩrwo nĩ tũgũtuĩka nullified wĩna second 30 na kĩũria kĩrĩa ndĩrona ngũria to na ihenya na ihenya rĩ, watho ũrĩa waumĩte mbunge wa election law we bill rĩ, ũrĩa wageragia gũcenjia mawatho maigana ũna ma gĩthurano rĩ, president ndanawĩkĩra kĩrore, no thikũ 14 nĩ irathirire, ndũragĩtuĩkire watho. It becomes law automatically tondũ kuna two systems cia kwa kwĩna two systems cia ũrĩa watho ũngĩtuĩka watho, either through the assent of the president kana through the lapse of the 14 days. Cingĩtuĩka nĩ ciathira 14 days nĩ watuĩka watho pursuant to the gazettement. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũyũ bũrũri-inĩ witũ ithuothe, nĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri wa Kenya, only that nĩ ũganĩtio into county governments. County government ya Kisumu ĩheagwo mbeca ĩheagwo mbeca iria ciũnganagwo thĩinĩ wa thoko ya Kianyaga. County government ya Kirinyaga ĩheagwo mbeca iria ciũnganagwo thĩinĩ wa thoko ya Kisumu. Koguo rĩu rĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa social media, ithuothe thĩinĩ wa social media, nĩ twambe tũnyibanyibie mbara ĩrĩa thĩinĩ wa social media, twambe tũnyibanyibie rugarĩ, tũtikambane, tondũ mbara ĩrĩa nene ĩrarũa ĩtirarũa na mabanga, ĩrarũa thĩinĩ wa social media. This country belongs to us all. Let us enact a tone of reconciliation. Ndagĩtarĩ, hinga ndereti ĩno na second 10. Thank you. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa twerwo bũrũri ũyũ nĩ witũ, no njuge atĩ Ngai he kwĩ Ngai matu-inĩ, na bũrũri ũyũ nĩ ũĩkaine atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra. No tũgerie kuga ũhoro wa wakiri na Supreme Court na, but God is the supreme. Tũhoe atĩ maũndũ maya mothe nĩ megũka na mathire, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Na kwĩ ciana cirambia cukuru Monday, na njuge atĩrĩrĩ, my success to all the class 8 kuma Kĩrĩrĩmbĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, ciana ici ciheo opportunity ya gwĩka kĩgeranio mena peace. Na thirikari na IBC na the government nĩ tũgere nĩ mageretie ũrĩa mangĩhota atĩ gũtirĩ ũndũ ciana icio cigatuĩka distracted. Koguo ningiuga atĩrĩrĩ, ona Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, next week nĩ ciana citũ ciĩke kĩgeranio, na aciari tũtũire tũhoyaga mĩaka 8 nĩgetha ciana citũ ciĩke kĩgeranio. Na no tũrie atĩrĩrĩ, to kĩgeranio gĩtingĩ postpone rĩ, na ningĩ ona election ĩno yabangirwo ũndũ tũkĩmenya kwĩna kĩgeranio rĩ, tũhe ciana citũ nĩgetha ciĩyake. Koguo rĩ, tuge atĩrĩrĩ, Uhuru Kenyatta acagũrwo na tũgĩe na amani, na ciana citũ ciĩke kĩgeranio, na mĩario ya ngũĩ ĩnyihanyihe kana ĩthire. Haya, na niĩ Ngai rĩ, matu-inĩ. Na niĩ rĩu ndĩrenda mĩario ĩno ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ twambe tũmĩhingĩre hau nĩgetha twĩkĩrie. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ kiumia kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndona Ken Wakora nĩ hĩndĩ araingĩra haha ũguo nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia maũndũ makoretwo mahana atĩa thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa mohoro ma thaa 3. Tũcemanie mũthenya wa kiumia, nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho tuone kiumia gĩkĩ maũndũ megũkorwo maikarĩte atĩa. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.